tuthie gwitu mwea ngakubikie turiage mucere wa mbicuri na ikaimati kabasimati bas reke nyambe ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta kĩmiti wa gĩtaũ ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga handũ hegwĩtwo Mwea handũ twĩtaga Gathigiriri na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwanya mũno andũ aingĩ mekũigua ũhoro wĩgiĩ Mwea mũndũ anjagia gwĩciria ũhoro wĩgiĩ mũcere ũrĩa ũgĩkũragio no mũthĩ ti o mũcere tu watũrehe ũmũthĩ twarehwo nĩ indo ngũrani indo iria nawe ũkoragwo ũgĩkũria kũu gwaku mũciĩ tondũ ona gũkũ Mwea nĩ ciĩtĩkĩraga gũkorwo cigĩkũra kĩndũ ta mboga matharũ kĩndũ gĩgwĩtwo spinach mũndũ ũrĩithagia mbũri ng'ombe mbarathi na indo iria ingĩ ta icio ciothe onacio ciĩ gũkũ no mũthĩ nĩ kĩonanio kĩnene mũno gũkũ mwena wa Gathigiriri makĩendelea kwaria kana kũhota gũteithĩrĩria arĩmi ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩteithia thĩinĩ wa ũrĩmi wao gũkũ andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩ aingĩ mũno na mokĩte mũno gũka gũcemania na arĩa mathondekagĩra ndawa arĩa mathondekaga bataraitha arĩa mathondekaga indo ici ciothe nĩgetha mahote kũmenya atĩrĩrĩ hihi mangĩhota gũteithania atĩa tũtietinda haha cai na karara reke tũtonye thĩinĩ wa kĩonanio gĩkĩ tũmenye ndeto ũrĩa kĩhana nĩgetha ũkiuma gũkũ tũkĩhote kũina hamwe tũthiĩ gwitũ Mwea ngakuonie ũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ mwega ũtigane na mũcere na mbasimati swip reke ngwĩrĩrio haha harĩ we wambe ũndĩe kĩhanya yes magwĩtaga atĩa niĩ manjĩtaga Gĩcũkĩ ofisa wa mifugo nĩguo gũkũ kaunti ya Kĩrĩnyaga rĩu ofisa wa mifugo nĩ kuga atĩ nĩ ta gũkoragwo ũrũgamĩrĩire mwena ũrĩkũ ngoragwo ndĩ mũtaaramu wa mifugo yes na mũno mwena wĩgiĩ ũrĩithi na management ya mifugo hau tũrauga ũhoro wĩgiĩ ng'ombe mbũri mbarathi ngũrwe ngũkũ ngamĩra ciothe rĩu haha tũrũgamĩte hihi ĩno nĩ kĩ tondũ rĩu ĩno nĩ nyeki nĩ ndĩrona ũguo na hihi ũtũtarĩrie nĩ nyeki mũthemba na yauma mwena ũrĩkũ mũthenya wa mũthĩ tũrageria ku promote nyeki ĩno mũthemba wa bracharia na bracharia turauga nĩ njega in terms of production yayo nĩ better than thara in terms of quality yayo ina crude protein ya about 16% of which thara ukoragwo na about 7 in terms of produce per acreage thara na bracharia produce ya bracharia ni about 4 times tondu thara ugutua maita matatu pa year na bracharia ugutua around 6 times from establishment kuma muthenya uria wa establish bracharia at 3 months ukadu the harvesting ya the first crop subsequently within 45 days to 60 days ugakorwo ke harvest nyeki ino ya bracharia ugukorwo nayo in produce for the next 10 years the only thing urakorwo we cautious about no feeding yayo ome feed na fertilizer na thumu ti fertilizer thumu majorly na ithe ndurahe nyeki yaku na ithe ndurahe ng'ombe the waste product ya ng'ombe nĩ thumu ucio cokia nyeki-inĩ nyeki ino yaku gugukorwo nayo in produce for the next 10 years na igukuhe optimum produce hihi nyeki ino nĩ ũgũthondeka nayo silage nyeki ino nĩ ũgũthondeka nayo silage ũngĩtukania na thara nĩ ũgũthondeka silage but the best method yayo ya kũmũ preserve tugaga nĩ hay na hay andũ arĩa matoĩ gũkũ gwitũ Mwea tugaga mahuti ma mũcere nĩ hay mahuti ma mũcere ti hay hay ĩrĩa njega ĩbatie gũthondekwo na njĩra ĩno ũteme rũcinĩ nyeki yaku ĩtinde riũa-inĩ waraganĩtie mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ ũroke ũgarũranie mwena ũrĩa ũrarĩ thĩ ũke igũrũ mathaa ma thaa 8 ũke na bĩla yaku kana korwo ndũgũrĩ na ũhoti ũcio wa kũmĩbĩl ũmĩoe ũmĩige store ĩmaintainĩte the green color yayo na nyeki ĩyo yũmĩte ũndũ atĩ wauna ũguo nĩ mwaigua gathauti kau karauma ndĩbatie kũruta gathauti kau number 2 wahihinya ndĩkuma maĩ number 3 ona ũngĩribariba kana ũkũnje nyamũ ĩyo nĩ ĩrakũnjĩka with a lot of flexibility na mahuti mayo matiraitĩka hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmĩiga ina maximum protein yayo kana maximum feed ĩrĩa ĩbatie gũkinyĩra ng'ombe njĩra ĩrĩa njega piũ ya kũiga nyeki ĩno itũ nĩyo ndauga ya hay na hay ĩyo yaku rĩ twĩna hay stands kana hay bands hay band ĩno yaku rĩ ukorwo ũmĩ-elevatĩte thĩ kuma thĩ ukorwo either ũthondekete wire mesh kana ũthondekete na bao tũmĩtaga slatted ũke ona nyeki ĩyo yaku ũigĩre ĩcoke ĩkorwo ina roof nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mbura na ndĩgakorwo enclosed nĩgetha ĩgakorwo na circulation ya rĩera throughout nyeki ĩno rĩ tũkĩiga rĩ
ina some percentage ya mai niguo na ina some percentage ya mai ungimiiganirira ni hari kinya handu yanjie go produce heat koguo ingikorwo itari na circulation ya riera no irihihania ni kugia mold na eventually tugie na kindu twitaga aflatoxins. Hihi ni undu andu aria marakwirorera andu mangienda kugia na githomo ta giki andu aria me mwea ona aria matari guku mwea ri hihi mangihota atia gukuona kana mangihota atia kwaraniria na inyui ungienda kugia na the best information extension of information thie wabici yothe ya thirikari ya livestock information hiyo yothe ni ukugia nayo no heo nginya the management systems iria twina cio in place. Thita tutaririe bata wa mutaramu niki bata wa mutaramu ni kindu kimwe ni ati mutaramu ni athiaga agithiaga technology uria irathie ki advanceaga ni athiaga agicenjanagia nayo uria irathie ki advanceaga. Number 2 thirikari ndirire hindi ya yandika failures na thirikari ni ikoragwo na the best information hindi ciothe niguo tondu akorwo ni trials kana ni research irekwo the first people could get information iyo ikoragwo ari thirikari ni sawa koguo murimi ni aingi mu advice anytime arenda ko seek any information toya mifugo any form of information the office yo hakuhi nawe ya thirikari ni ku get the necessary and the most relevant information kuma wabici yo. Na tondu haha hakiri na arimi na me haha he mundu ungienda gukorwo ena kiuria hari mutaramu nigethe tukiherera uko haha kuhiririo haha uka rugo haha yes witagwo atia marita jito John murimi kuma Kithingoti yes no njurie kana mahuti ma no mahandanio na thara yes mahuti ma no mahandanio na thara turauga atiriri nyeki ino ri turenda yuke yeherie thara koguo tutinge ku advice utukanie no ungikorwo wina ga portion ungihota kumihanda wika na kangi uhande thara no uthio hande ugie na trial ugerie urore atiriri production yayo ri against thara ri how is it urore wa feed nayo ri na wa feed na thara ri ni ri ura get more produce. Ucio ni murimi na ni mahati rutanganjo nake ni arikia kuyuriria kiuria giake kwiria guku kwina maundu maingi muno maria twagirwo ko tugithoma na tondu twataririo ni mutaramu njira iria twagirwo ko tukirora nyeki itu na protein iria igikoragwo thiini wa nyeki ino itagwo bracharia ni kwenda tumirie meri matatu tuthi hari gibanda kingi na kio tumenye atiriri hihi niki marathomithio horo wakio na twarikia guthoma guku no mwaka tume na kindu kana atia si ndio tukakorwo ni gafoga as ogu asante sana haya ani andu a mwea mwisho abasi mati na pisori